kawae besha wirwo ona tutirwo na besha kwitie ingira na muruta macio wa ukihuthira Bitcoin na Ethereum na iria ingi waturiha mundu thutha second kadha kana dakika imwe kana igiri ni ona besha yake kugo no urihe mundu nacio ni no hote no tondu igeti cia thirikari ri ukuriha atia mundu nacio na cia thirikari besha ri ni ciguka besha mithemba mingi he besha iguka cia makambuni besha cia thirikari na besha itari cia mundu wowothe ta Bitcoin ti besha ya mundu wowothe ni besha ya muingi no ungirora he ingi cia makambuni kambuni igaikara igathondeka muthemba fulani wa besha na ikambia kuhuthira tari njira ya ku accept marihi wenda twenda gukwenderia kindu turihe na besha itu maundu macio ni meguthi makiyumagiria no muno kire ndenda andu mamenye horo wa cryptocurrency ni ati ni besha itari cia thirikari na ni safer gukira cia thirikari atia reke njokere hau kwina besha citari cia thirikari na nicio tureta cryptocurrency ti dollar ti cia thirikari na ni safer actually we nacio ni safer gukira cia thirikari na ke dute example besha cia thirikari ri ucisevaga atia fegi yes ke juge twambiriria hau fegi fegi ni njira imwe ya gusave besha na ni njega na ni tukwe encourage andu mahuthire fegi no umenye atiriri ungeimwo haki yaku ungithie mabururi maria mahinyagiriria andu kuria gutari democracy account yaku ithie kahingwo no thirikari iyo ugafrizerwo besha urirage wonage wina besha nyingi muno no ndungici access wina kindu ta Bitcoin gutire thirikari yo yothe ingihota ku freeze besha ciaku icio ni ciaku na wenda gucihuthira ukuhuthira kuringana uria we urenda ni safe na njira iyo kumaanisha ati ni ukuhota kugia na control no cihuthirire kuria online tondu ndungigicihuthira ndungithie ta nduka-ini tondu ndungiciruta ugende na Bitcoin imwe ngugura sukari kilo riu umuthi uyu ungienda kuriha gikombe gia cai na Bitcoin ni ukuhota no kwendia Bitcoin yoke into Kenya shilling ukirihe uyu arenda Kenya shilling rucio wathie Tanzania hena mundu arenda Tanzania shilling wathie Ruraya mundu arenda dollar ukwendia Bitcoin igire dollar-ini urihe na dollar kuo no nginya wambe umicenjie ituike besha ya thirikari yes haya twi hamwe wakahinda gaka no he nduka ingi urathie ugakora mundu ugite ni aretikira he andu marendia nguo kai mundu agikwira uyiko wina Bitcoin no undihe nayo kuo ndrorie ta mundu ukigati ta uri swipe card kana no ku online ni kuri card no ni nini andu ingi marihaga online through mobile applications ugathie application ine agakuhe address yake toto uheaga namba ya thimu ya M-Pesa ngaguikiria ukanjikiria namba yaku ya Bitcoin ngamioya ngagutumira tumitaga address nekonania hau ni cioka ni ndakuriha nayo ga confirm ni ciingira na biacara igakorwo haya tucoke haria he CSF tondu na kiuria niguo kugo waiga ne cia thirikari no hote gukorwo ugikiruta wira nacio gitumi kiria gitumaga andu mathie bengi ni tondu for example retrona ni kuri na maundu marathie na mbere ngatuika he mundu hihi waruta mbeca ciakwa na njira tari njega bengi ni ikoragwo ina security tondu mbia ciothe cia bengi ni tukiwe ni cikoragwo cie issued ni central ne hinya muno ona hihi cioya kahinda tondu kahinda ni cioyaga ona ciumite account-ini ri ni ngoragwo ngimenya bengi na ngikorwo rungu rwa central bank ri ni mbeca ciakwa ni hinya ciurire security yo kuria ri mtandao ni eha asante sana tondu hau neho makuyuria hena wallet tofauti cia kuiga mbeca icio otoria mbeca cia thirikari ni kuri bengi na ni kuri rungu rwa matireri eto no uge ndoguthi bengi ukuthira rungu rwa matireri niguo we mwiroreri ni ugucagura mbeca ciaku ukuigia wallet itagwo atia tondu wallet oku online icio ri kwi wallet mbali na kwi andu maigaga mbeca exchange ni last year na reke tugwete horo cio last year he andu maikitie mbeca yo thiini wa exchange mwe ya gucenjania mbeca icio etagwo FTX yega dana migwa FTX ni irega kugwa na andu makiruse mbeca ciao ciothe iyo ni exchange ya mundu binafsi ya mundu kiumbe ta wega thonjo thondeka yaku ni ndathondeka yakwa ndimuigire mbeca ingigwa ri
hena risk ya gutembesha thĩinĩ wa insurance nĩ gũkoragwo na bengi cikoragwo ciĩ insured kana ũgakora bengi nĩ ikoragwo ci deposited mbeca na central bank rĩu bengi ĩngĩgwa nĩ gũkoragwo na custody ya mbeca imwe iria mũngĩhota kũrĩ ti ũndũ ũka na ihenya no ũngĩbuatĩrĩrwo nĩ ciũkaga cikarĩhwo koguo hau noho risk rĩ ũngĩmenya atĩ kwĩna wallet yawe kwĩigĩra ndũkaigĩrwo nĩ mũndũ we kwĩigĩ wĩthondekere wallet kwĩna wallet ciĩkuo iria ti cia mũndũ ingĩ nĩ add on the browser ndikara arĩa makĩũĩ gĩthũngũ kidogo mũko njohera ndiĩ ngũciĩta atĩa he kĩndũ twĩtaga add on na browser browser-inĩ harĩa rĩ ũgakora hena kanyamũ kea ũngĩ add hau na nĩ ka wallet kau ke browser-inĩ yaku nĩ ka wallet gaku we no ikagie mbeca ciaku hau na gũtirĩ mũndũ ũkahota gũcioya kana gũcia tigo we no korwo we very careful ndukaheanage device yo yaku okorwo nĩ thimũ kana nĩ laptop ndukamĩheane tondũ ũngĩmĩheana na oneane password rĩ ndwakĩheanĩra mbeca ciaku nĩguo na mũno kwaga gũshare password o ta ũrĩa M-Pesa ihuana M-Pesa ndũgashare password yaku tondũ mũndũ nĩ oĩ namba yaku no athiĩ acenjithie na njĩra yo kora acenjie raini acoke ahũthĩre password yaku na oe mbeca ciaku cia M-Pesa no taguo na cryptocurrency gũtirĩ tofauti then mũndũ ũreyũria hihi tondũ ntugire tondũ nĩ iguĩte mũno mũndũ ũreyũria nĩ gĩthimi kĩnini kĩigana atĩa kĩa mbia ingĩanjĩrĩria nakĩo ingĩgũra cigana atĩa na hihi mũndũ ũranjĩrĩria rĩ tarĩu nĩkĩo mũthomithie no wega wĩbundithie maũndũ matiganĩte tondũ nĩguo ũhoro wa password tarĩu ũmenye twĩna password ta 800 gũtirĩ kũndũ gũtarahũthĩrwo password ũkwanjĩria na gĩthimi kĩigana atĩa na nĩ maũndũ marĩkũ ona ũkĩanjagĩrĩria ona ũtanathomithio nĩ mũndũ no nginya umenye ni wamenya nigetha uhote gutrade ura kwagirire asante kiundu kia mbere na kĩngwete undu wa mbere tu ati ukihita kuhingura account yo ya cryptocurrency no mwako kwa na email email tondu email yo yitagio email na password email ĩyo uroraga email tiete ni wariganĩirwo hindi o email na ga password kare ũgũkĩhũthĩra rĩu email yo ndũrĩgĩikagĩrio ka message kũu ũgathi go verify ati nowe platform ĩrĩa ũgũthiĩ ya ĩtagwo atĩa tarĩu tondũ tuge nĩ tũthiaga Google ũgũthiĩ ũgwetha kĩ na nĩ wekaga nĩ kũgweta ũguo tene nĩ tũragũraga bitcoin through exchange ĩretagwo local bitcoin ũkagũra na mbeca cia bũrũri ũcio rĩ ĩtagwo local tondũ nĩ local kũrĩa wathiĩ Dubai ũkũgũra na dirhams wĩ Kenya ũkũgũra na Kenya shilling bũrũri ũrĩa wathiĩ rĩu nĩ kũhingĩra hinga ũyũ local bitcoin nĩ kũhingĩra hinga ĩretagwo localbitcoins.com no rĩu ndĩgũkorwo ĩho na mũndũ wothe wĩna mbeca kũu okorwo nĩ wagũrĩte bitcoin cia local bitcoin ndakũhoya ũririkane gũthiĩ kũ withdraw kũhingwo gwĩciria within the next mĩeri 3 ĩna ĩroka koguo ũthiĩ withdraw arĩa matarĩ magũra no ũgũre wĩ Kenya nĩ raithi kũgũra na exchange ici cia kawaida cia andũ ta Binance binance.com no he wallet ũngĩiga wallet ĩtarĩ ya kambuni binafsi ta ĩyo cietagwo MetaMask kana my ether wallet MetaMask nĩyo ingĩ recommend kũrĩ andũ aingĩ tondũ nĩ hũthũ kũmĩhũthĩra na nĩ add on your browser ĩgũkorwo ihũthũ ti ya mũndũ kĩũmbe ũngĩthiĩ Google MetaMask ũkũmĩ download on your browser ĩyo nĩ ti ya mũndũ kĩũmbe nĩ ũkũhota kwĩigĩra Binance nĩ exchange ya mũndũ na nĩ koretwo ĩgĩperform wega kahinda karĩa gakoretwo ho na andũ Kenyans nĩ mahotaga kũgũra through Kenya shilling na ĩyo nĩyo njĩra ĩrĩa hũthũ mũno kwa ndagĩka ĩno mũndũ wothe ũngĩenda kũgũra na Kenya shilling athiĩ through binance.com nĩguo na he ũndũ wa gweta atĩ mũndũ angĩthũkũma atĩa na nĩ mbeca cigana mbeca cigana cingĩhotithia mũndũ gũkorwo agĩthũkũma mbeca angĩhota gũsurvive nacio nĩguo ngwenda kuga atĩ nonsense kwĩna challenge ĩmwe tũkorwo nayo ũngĩũrio kĩũria kĩu atĩ nĩ mbeca cigana ingĩigĩrĩra cigane niĩ ndĩ ta trader ingĩgũtradera no ngũ advice na njĩra ya gũkũria mahũthĩro maku mahuana atĩa ma mweri tũtiganaine nĩguo he andũ maikaraga Karen na hena amwe
tuikaraga gibira na kana ita lower Karen lower Karen ni kore runda na runda hau guo na ni kore muthaiga na he muthaiga wahituka muthaiga hau mbere na ona wathie tauni maria magita county ta Mombasa mena kundu takuo wathie Naikuru tuwe andu me milimani na andu me kianda wa milimani koguo turi mahuthiro ni matigaine kungikorwo mahuthiro maku ungika mathabu ma rent yaku tuge mundu ina Nairobi mundu taraikara maisha ma iguru mwe mundu wa kawaida niguo maybe nyumba arari ha 20 maybe ena ciana igiri cirathoma niguo irathie thukuru agacivera o mweri 2020 nigetha akahota kuriha tamu ya Kenya niguo ena mbeca cia ena mahuthiro ma thitima na mai na internet kana maundu ta macio ungihota kura maisha ma kawaida Nairobi ciringi 60 Naikuru ni ciringi 45 hau niguo ni cheaper Naikuru gukira Nairobi koguo investment yaku ikuringana mahuthiro maku tuge tu na ici 60 mahuthiro maku ni 60 urenda kumenya ni mbeca cigana ungi invest niguo nigetha hote guthukuma 60 tuge average ya earnings yokaga anywhere between 2.7 nginya 3.5 or 3.9 tungihũthĩra 3.2% uge 60,000 divide by 3.2% nigetha umenye 1% ni ki multiply by 100 niguo ni ukumenya 100% ya mbeca iria ku invest nicio icio milioni imwe na ngiri magana manana ma 75 so 1,875,000 wena mbeca icio 3% ya 1,875,000 3.5% ni ngiri 60 o mweri isi milioni kuma ko gathonjia ici reu milioni kuma ko tareke ngwete kaundu o hau oria cikuma ko ithuothe ni tukoretwo tukiinvest maundu tofauti matiganite na ne ngwetire ungienda guikara maisha mega hakikisha income yaku ndirauma na mwena omwe uko wina income ithatu niguo citiganite na wega wa uko na income nyingi ni riri income yaku ko we employed ni njoru muno tondu ungifutwo niguo wathira hena amwe to investaga migunda-ini na ni miega tondu mugunda is a store value ati waikia mbeca ciaku hau citikura niguo no still na income ungimenya nduri na income ri mundu anyitaga kwiragwo mundu anyita kiria gigia niguo ugagikiendia ye tondu ngigia kana miti ene unyitaga gafuroti kau gaku ukendia ukainvest wa invest hau niho kuhota kuona mbeca kahinda gaka reke njuge ni tugukorwo na ihinda ihuthu turai na ihinda iritu kahinda kau ka mieri almost 14 na ni karakoretwo gagituhingisha tondu ni turaikaria kahinda karaihu muno market tegukira no riu you have a guarantee no guhe guarantee ati between now na the year 2025 miaka eno etatu 2023 2024 2025 tuthi tugethe milioni andu mathi methe mbeca nigetha mahote guiga wega no gukorwo weongerera income yo turaria we employed na ni wagia income ya no ngikiona the 1 million ri no invest no invest girigana ona ngiri 50 no riu umenye return iguthie kuringana na mbeca iria return cigiukaga ri to nginya urute no ucokie of course no ucokie uria yoka interest yoka ri no uthie ukiongagirira asante sana no uthie ukiongagirira handu ha guthie uge ngwambiriria na ngiri 500 niguo no faida ria ndona ri handu ha kuria ri ukongera nigetha tuika compound yes haya tena benda kwa ni na bwana gathonje twari uhoro wa mieke ya biacara thiini wa nenda-ini otuguo akiuga he bata gukorwo tukiongerera mionekere itu ya mbeca na tugwiciria tumenyerete wira wa kwandikwo wira wa consultancy no hena mieke ingi ikuo no ni uthie umi approach na njira ya kumenya tondu otuguo akiuga gutire wira utakire risk ciaguo no ungithie no menyo no hote gukorwo githondeka ciaku kumenyithite no korwo ikiamikira rwimbo rwa mundu gwitwo Samirongo maguta mari thina thiini wa thimu yaku na ririkana ati riria Ngai atua itua ria gucerera miturire-ini yaku he andu mokaga na magagukirira na agakiuga Ngai arokurathima na arokugitira riria mieke iyo yoka na atume andu makorwo mategukirira na ririkana nigetha wamukire rwimbo ruru ukuhinya *860 *183#
860 star 183 hash ni kwamukira rwimbo rwa maguta mari thina wa Samirogo thiini wa thimu yaku rwimbo ni wa ruru maguta mari thina mari kia guitererio mundo matumiri Daudi ni uthina mwingi ni Saoro jitawo Samirogo tenda kukwendithĩria ihinda rĩega tenda kukwesikiza tune ya rwimbo rwakwa rweru shortcut nigetha ũrũthie thimũ-inĩ yaku ũtuĩke ta rũgambi thimũ-inĩ yaku ũgũthiĩ thimũ-inĩ yaku ũhihinye star 860 star 183 hash o rĩngĩ ũthiĩ thimũ-inĩ yaku ũhihinye star 860 star 183 hash wĩgĩre na rũgambi rũu thimũ-inĩ yaku Jehova Ngai arokwarĩria riũa rĩake rĩa wega na gwĩke maũndũ mega mwaka ũyũ wa 2023 Ngai witũ arokũrathima. Thank you. Tugacokererie guku thiini wa Kameme TV na mwathani aragituma maundu maku umagirire na ithu twethi na mbere na gwifurithia uhoro ukigie mbeca cia nenda-ini na mieke iria ikirikuo na maundu ni maingi muno mwa gugifundithia o twagithi na mbere na kwaraniria na bwana Agathonjia nijue ni githomo gikoragwo ni kirito ti undu wa guikara thi ugathoma na muthenya umwe kwanya tondu ndona ni mathabu aria tosa muragirwo aria ndona 3.2 kwa okade mundu average mundu unyitaga maundu na njira ya kawaida ri angifundithia wa kahinda kaigana atia na amenye na no uthure nie no uthure gwitradera kana utuguiga njethe kambuni trader ereke njuge we mwiroreri utoe go trade no wefundithie na kahinda ka mweri umwe na through 45 Digital Academy no twethe Facebook-ini at 45 Digital Academy ni tugufundithia go trade 45 Digital Academy Facebook ona YouTube tuli hau 45 Digital Academy na wathie ona Twitter ini gutukora ugufatara laptop kana thimu ugufatara laptop kana thimu muno ungigia na laptop ni wega muno na ugigonda na laptop na ina desktop ya tene to sawa no kona internet niguo mweri no umwe wifundithia oko ni ithuo atu join turihagia $115 kendo 13,000 14,000 Kenya shilling mweri umwe na nuthu tukagufundithia go trade within that 1.5 month uko rikitie guthoma na ukoro uwe gwitradera ona ndugufatara gutinda gitrade ni mundu ungi no ni to trade ni turambiriria riu gutradera andu tukwambiria gutradera andu publicly na ni undu tuguka tukiannounceaga tukiraga andu how to invest na maundu ta macio ni tura incorporate company na maundu macio ma andu publicly niguo na ni uhoro tuguka ha muthenya ungi twire andu uria mangihota ku invest niguo ni ngucoka hene na baba dai